Padre eu odeia Joeri Ria, Mutugateri, a também repole mono, de todo o acorrerero, na Muduri, o Xio, na Muduri, toda a Nete, da Torara Gana Guia Mono, da Tocaiana Xugo, Sia Comaneria. No do Xio, nego coho, nego Kiuga, Famere eu, e que é na Comaneria. Ninguém nego soca o Honigue, Reanepore, Coregari, e cre accident, cana accident, eu nequire para praia mais maio. Ya nalok sorry na adoige na makirikia gugikua ni gukihoya ni nguhoya ngai omiririe family ciacio magitigitwo koguo undu ucio ni ndamenya urikuo na ni nguhoya tumatereba maitu mamagie na umenyereri barabara-ini tondu ni ndarigana muthenya wa keri nyumagarite uroguo ngiingira mucii wa tauni Nisa nini okire tengerete muno na ihurite ciana cia thukuru na niundu mutugo ucio waimire ku ati ciana cia thukuru ciingira ngari thiirutite moko na mitwe yothe nja haria kario ko ngari ikiuna kona ikuite ciana cia thukuru cihurite yokire ikigwa hau ihuire ciana cia thukuru nie ni ngihoya aria menda o follow a korora farafara na ngari ici cia matatu especially Nissan ni ngari twaragwo na mutwarire utari mwega na koro ruhonge ruria rurugamiriire uhoro wa barabara no rurore ikuo nyingi ironeka ni kindu gitagwo careless driving tondu nisa ni iyo yari ihenya ringi inene muno na ni kona-ini ya haria Karioko ni kigwa riu ndiui uria gwacokire gugithii thutha ucio nimo maundu maria ngwenda kwambiriria namo muthenya wa umuthi na ni njui wega mothe ni maingi mahanikite na ni njui wega ati ngai nie komeria ngoro cia ria matigitwo ona matigiru muthenya wa muthi thutha wa mutino ria wikikire na nituragikihoya na kuo kuria Mombasa kwi nyumba imomokire na no uki na maundu makihanikire no ngai ni mwihokeku tondu iguria maundu mothe ngai agutura ari ugiteini kumacio mothe ni maria mahanikite no nitukugia na mwihoko ati ngai witu ni ari ukaga guturora na agatumenyerera na nigetha tuture tukiri ehokeku kuriwe Riu ningi ngwenda kwira aciari thukuru ni yahingwo mieri iri mwina ciana hau na tondu hakinyaga hau mukambia riu kuigua ati murigo ni wa muritohira ukariganirwo ona mwarimu onake ari nao riu nawe wi muciari ajukumu riu iyo yagikaga na mwana ucio na kumurora na kumumenyerera na kurora mitugo yake ni tondu riu ni hindi mambiriria maundu mangi makoragwo fani ukaigua mwana nginya na igikinya January thukuru ni nginyarega kumicoka ni tondu wa tumaundu turia tugikigerera hau na ndira wira wa kuma muthenya wa ira heka ndo ndironire ka hateni handu ira ndikugweta no na kara koroka ki nyitana na ciana icio ciro imire thukuru riu ugakora mwana oima thukuru muthenya wa keri no kamuci na muthenya wa kana ukaigua riu ningete ngane hanyitwo mikora na mwana uria oima thukuru oima ho hakiyuo onake egutaganagerio ho na ni hakigero rithathi we na ukaigua ni yahutia mwana ucio na rithathi njiraga andu kaingi ri ti ya kuriithia mahiu rithathi ni kanyamu kangibani muno koguo gatigugitiga mundu oro uguo koguo ni nguhoya aciari rora mwana waku mumenyerere no muonie njira iria agu ni kugera na mandiko matwiraga ndakoima yo ona akura icio ciuma cia ndirica-ini riu ri muthenya wa umuthi tutiagicoka o ringi na nigetha tugithii na mbere na rugano rwitu ruria twari naruo muthenya wa Friday nigwenda mugeni witu ambia tugeithie na agitwire kana akiri ukuo nake aria matakiri kuo muthenya ucio makimumenye na makimenya haria akiumite nigetha thutha ucio riu tugikingire rugano-ini rwitu tuthii naruo na mbere riu karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Utugi TV tabarino ni ya ndimurathime twatiganite muthenya wa Friday na tukena tucemanie muthenya wa umuthi na ndemea ni ugiukire karibu sana ni kwega muhutia ngwenda ugeithie mwiroreri na nigetha ukikimwire ukiri okuo na ugikimwire wiki yaku irahanaga atia wi mwega mwiroreri wa Utugi TV niä kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine ndĩrĩ okuo ndirĩ na ũru no menyereirwo nĩ ngai gwata hwainĩ wa ũmũthĩ marĩtwa makwa nĩ ndoigĩte njĩtagwo Njoki wa Ndung'u gũciarwo ngaciarĩrwo kũrĩa gĩcagi gĩtagwo gĩcuka village Gatito Mission Gatundu South no gũikara kana kũruta wĩra njikaraga rũriĩ gĩthũrai rũriĩ kũndũ gwĩtagwo rũriĩ
ngarutira wira githurai kia 45 ni genete muno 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 muhujia ni undu wa gukode ithini wa Otugi TV na ngai arathime andu aria meroragira Otugi TV tondu ni sesheni ya kirathimo na guku nikuo tukaga kwiturorera mathina maitu mothe na kurahacia macia ngai uria atwikire. Thank you. Gwiciria na wakimenya mugeni witu muthenya wa umuthi na ni mungenagia muno tondu ndaingira kwambagiriria kweka atiri ndirona muthuri wi haha aranjira ati umuthi ni komita boni sana ndatinda njetereire na nigetha ndikimuone etagwo mundu gwitwo Asa Irungu na ritwa ringi tumwitaga mundu Hanahiti niguo tukiranaga ni tondu wa maundu matiganite akanjira e mitamboini muno na ngeithie Evans kuma kambiro wa Roko 20 awega omuthi ngwiganithia gicagi uria gutari muona uguo niguo ndeka mwana Irungu na cuma ndamenya no ngangana nacio tondu wenda twagutigeire wira wa gutinangia cuma na guciunanga ugicithondekaga maundu mangi Irungu wi haria githuraikia 44 itura ria rori ndamenya wi mitamboini muno ndona ukinjira uguo ningwenda kwaga kwa message ndigangiambe gugithomai andu ndiwakirigwo ti kai muthi gukiambira na message kari ki kirathii na mbere twatigire twira na atiriri tukiuna hau tukena ikira koma tondu ni twoka guthii na mbere tutiikirie full stop nonaga koma twekirire na nigetha tuke tuthie na mbere na twatiganiriire riri jokiri wa andu muri o haria twatigire andu ao mamukora kundu gwitagwo thibitari kana mera na kwera no mathii magicemania thibitari kumanagia na hau ri tiga tuhote guthii na mbere rugano rwitu na niho twatigiire na tukira muroreri aikare oro hau na nigetha tukamukora muthenya ucio na muthenya uyu wa umuthi koguo nindamenya rugano ruriho rutithiete na niho ndira twambiririe riu tutigota mahinda nigetha tugetha ihinda riega tutigekorere ningi ta muthenya uria ati mathane mathirire na tutikurikitie niguo na nindamenya umuthi mitambo aria ma hindu gira na gathina kanini umuthi ndina gathina umuthi I sawa na nindamenya nimuguthii na mbere kunyandikira na namba ito ya message kana namba ito ya kwandika message nguhi ni 2229 twandikire na nigetha tuhote gutwarana na nigetha tumenye hari uri ona tugutambure ona ko no kugaithania ni tugugutambura tondu Otugi tukoragwo turi Otugi no twari riu ngwiciria mwiroreri wa Otugi TV ngai no akumenyereire kuma kiumia kiu giathira nginya umuthi na ngũhũpu o harĩa twekĩrĩire gakoma noho ũrĩ na nĩ twatigĩrĩire atĩ ngĩigua my sister wĩ mbere yakwa nĩ akomete Pumwani thibitarĩ ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ nginya Pumwani thibitarĩ tũgĩcemania na my sister ũrĩa wĩ thutha wakwa nĩkĩo kĩhika ndagĩa aciari akwa etagwo Wanjirũ twacemania kũu tũgĩkĩaria nake ngĩigua arĩ na mathĩna aragerera kũrĩa aikaraga Kangeni na tũkĩgĩa na gĩathĩ atĩ nĩ egũka nĩ egũcaria mũthenya ũmwe ahamĩre gwakwa kũrĩa ndaikaraga na ciana ciakwa na niĩ ngĩmwĩra ũka ndamwĩra ũka rĩu ũngĩaiguire ngĩmũtarĩria ũrĩa egũka na ũrĩa rĩu tũgũthiĩ na mbere gũikara nake ũngĩaigire nĩ mũndũ wĩna bedroom nyoba ya bedroom ithano ni waretanira gukuikarwo ikarwo uririkana muhunjia ni ndoigite atiriri nyumba ino ndiri nginya giti no gitanda kiria kirakomwo ni ciana ithatu na nyina niguo na ina kametha kamwe na ndagicokete hari akuria ndagituaga mahuti ngiona stove tũkũrikara thitwa ku yare ndũrĩku nĩ gĩthiko hakũrangi nĩ gĩthiko hakũrangi nĩ kĩagĩra kuguo rĩu tũmathabu twa Thristone le ndiratwĩka mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrathiĩ ndendi ũcũrũ nĩ ndĩrona maguta ma stove na ngagĩũka na ngakĩrugĩra rĩu ona no ndĩrathiĩ ngĩiguaga ndĩna hinya no ndĩrathiĩ rĩu ngĩonaga ciama cia ngai kamwene nĩ kwa umbari tondũ ndanjia kũruga na stove nĩguo my sister agĩcokire rĩu agĩũka agĩthũrai nyũmba ĩyo ndagĩũka na mĩrigo yake nguo ciake oka nacio rĩ mwana wa ngai rĩ nyũmba ĩyo twahinga andũ aigana ciana ithatũ mamu wao na tata nĩoka tũgakĩruga hamwe
na tugacoka tugakoma o gitanda kiria kimwe turi atano andu atano gitanda kimwe na hena kana kanini na hena kana kanini ka kamweria ngamieri ire na nikio ithuothe turako turakoma ri wona ni ndaigua ndake nai gukoma ona ndirona ari thina tondu ni ndona riu ona mundu wa gutigagira ciana ici ithatu ngithie kwendia ucu guthie kwendia ucuru ngithie ndiraroro horo wa gukoma ndireka mathabu mari ri macia na igiri tigagwo nao macia na ithatu ici ri tigagwo nao na ni ndaugite ati ni kana ka ruciini na thaa mugwanja kogwo tuhana stairs ni stairs riu ngigia riu na kawia thi kanini ga gugithie kwendia ucuru ngikendia ucuru ngendia ucuru mwana wa ngai ngendia ucuru ngianjia kwendia riu mitungi iri muthenya ndendia umwe ngona ni wathira tene riu ngiha kuongerera ngigia na uhoro wa kuongerera ucuru uyu thiite uguo kuongerera nyongereire ucuru mutumia uria wahete ikombe ri niona ta karashika takaranyita wega takaranyita wega akiyira thaburia yake na akiyira na akiyira ikombe ciake no ndathiite na mbere na kugura indo ciakwa o kahora o kahora koguo hindi iria aiyirire thaburia yake ngiuria riu tondu ni gwathi uguo ri rucio atia na ucuru haha ni mugagatu koguo no muhaka ukarugwo rucio ningi ndaga kuruga ucuru rucio ngendie ri ciana ici nacio ri atia cikuria ki na no irĩrĩa na no irĩrĩa nomenye riu ni uhoro wa kuma moko-inĩ kanua uhoro ucio ugathira ni ndagĩire na uhoro wa gwĩciria muno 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 ngĩringa kũrĩa Soweto ngĩrita nĩ wona Soweto ngĩringa Soweto ũkĩringĩra rĩu kũrĩa Soweto ngĩringĩrĩra kũrĩa Soweto ndathiĩ kũgũra irebe rĩu rĩa kũrugaga ũcũrũ narĩo nĩ kwendagio marebe nĩ kwendagio marebe marebe maya marutwo magutarĩ nĩ mendagio na rĩa mbihebagwo ta thaburia rĩa rugagwo ta thaburia no nĩ waigua nĩ rĩna raithi ngĩthiĩ ngĩgũra irebe na rĩu na ikombe ciakwa iria ndakĩgũrĩte rĩu ngĩkĩnyitithania kaũndũ kau rĩu nĩguo ndathire ũguo rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo wĩra rĩu wacikire wega biũ ũkĩnyita rĩu ngai akĩonania wega rĩu hĩndĩ ĩyo kahinda-inĩ kau ngĩkĩanjia kwendia rĩu ũcũrũ ngĩanjia kwendia ũcũrũ wega ongĩongagĩrĩra indo ciakwa ngĩcokanagĩrĩria mbeca cia kũgũra thaburia tondũ ona irebe rĩrĩa to ũguo rĩrĩega mĩrugĩre-inĩ aca nĩ rĩrathiĩ ũguo rĩkahana ta rĩkũrota rĩkairia ũcũrũ kaũndũ ta kau tondũ ũrĩa nĩagĩrire thaburia yake na ikombe ciake na gĩtũmi kĩagĩrĩre nĩ harĩa mũiguithanĩirie hakinya kana no kuona kawĩra nĩ gacenjia akĩmenya na rĩu kawĩra nĩ gacenjia rĩu akĩona nĩ kũmũbatĩki ũririkane twendagĩria kĩwanja kĩmwe marori-inĩ harĩa 45 gĩthũraikia 45 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩtarĩ njake harĩ na roundabout na marori marũgamaga hau koguo mĩenderie yakwa rĩ nĩ aramĩona na ũrĩa ndĩrakĩe nĩ ndendia mũtũngi wa mbere no arona nĩ ndendia mũtũngi wa kerĩ no arona we arendia ĩigana we arendia ũmwe no we nĩ arendia ĩrĩ na tũkainũkania koguo na njĩra nguhĩ wĩiruo kĩmũingĩra akĩhabu kũgĩra ikombe ciake na thaburia nĩguo ndateng'erire Soweto ngĩgũra irebe koguo irebe rĩrĩ nĩgetha rĩingĩre mĩtũngi ĩrĩ ndarugaga maita merĩ ngĩgĩthiĩ ũguo na mbere mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ ngĩigua kwĩna munĩko na haha ha ngũmba hena kũndũ gwaitagwo bara mahiga maya mahiga maya metagwo mũcongo ma Kware ngĩthiĩ ngiumana na rori thutha niĩ ndatũraga nyumanaga na rori marori thutha kũrĩa ndaigua mathiĩ kũu nĩkuo ndathiaga mwana wa ngai na ngamathaitha mũno makangua woima rori thutha wathi gwaka kana wathi kũhũra mahiga rori thutha nĩgetha kũu marathiĩ kware icio marathiĩ gũtinda magĩkua tondũ mekagĩrĩrwo nĩ tinga magathiĩ magaita magoka
Ru kwa wone deka gama tafu madwa ya hari nome kuhuta. Na kana manyote. Gemoima dhuda na mitogire ya kwa ee. Oh, wamoima kana dhuda na suru. Eni. Ok. Kwa tida gemedari hau. Taudolere. Ne maki matire kiharo. Datigo na ushuru wako wa gea deli yao. Hatire, hatire wako nyonaro ni madhire weira. Kwa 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 kaita kolire ngai yakinyire ku mbere tondu maihuire ku maihure ku ge ushuru dagika 20 thate metugire wale muthi na tondu andu ingi andu acio mari yana thiriri na ku ni tondu wa hare bise irokira ri ukumeri na thiri kana ni cash ehe hende yo nie tutiare no horo wa thiri tondu tuthire kindu twetaga muniko tota oero cio twawetaga muniko kugo horo wa twi muniko ri gutiare na thiri gutire thiri tondu gutire mundu utaramenya atiri togo keruta nako sawa sawa haya kogwa unde kwari kia une uo usuru wathira kindu thaitha tuinire cia rucini ri ngiuria riu ni nyinuke thaici ni tene muno na tondu kundu guku ngai ni aranyonia kanyonia ni kuri na biashara ri ngitengera kiabu ngitengera kiabu ngigura usuru na ifoyo ifoyo ishi cia mai cia 5 liters ngigura chai ngikura chai de mati yake thie uhoro wa mati arekania na ucuru ngimenya riu nguka na chai ngiuka na chai na ivoyo ngigura ivoyo igire ngiuka na chai ikobe iria cio ucuru ithe tocio ngukihuthira gukiruga nacio ngukiendia nacio chai nigusithambia ihenya na kwanjiriria riu kumenderia chai haya tugithia goro uguo ri radio iyo yakinya ngiyuria andu aya ri kundu guku no ndirona atiriri biashara iri okuo mwana wa ngai nigu ndoria atiriri ni handu hari na wira ni handu hari na wira kana ni handu hari na wira mokaga magekirirwo mucongo kana mahiga mekirirwo mahiga ri magathie guita magacoka okwari uyo magekirirwo ningi magathie magaita bara magoka ningi magekirirwo okay. Na ni ngari ta 50. Kugo andu akuma kundu na kundu ni mokite kundu kuriku. Maruta wira ucio twawitaga muniko. Kugo hindi iria moka mani na ucuru wakwa ri. Ngioya ikinya ria guthii. Kiambu ngitengera kiambu tondu hari hakuhi. Na hau. Ngigura chai besa iria nyendirie ucuru ri. Nicio riu ndegia na uhoro wa kuonjorithia. Nicio cia ndwara kiambu. Ndagura chai na ifoyo ifoyo cia lita ithano ndoka naguo kware ngagikirira mundu gikombe o ikombe iria cia ucuru nicio ndathambia magakinywa makindihaga mani na chai ri ngiona thaa mugwanja ni ciakinya mwana wa ngai ndathire kiambu ngicoka o kiambu ngigura mukimo ngigura mukimo ni handu ragira kana ni handu utio hao nda ni hoteli ndirathie ngagura mukimo ria wothe wi hau ngagura ngagura ndowe kiasi ngoka nayo na turatathi twa kiratathi kia mutu ngitinangia ngitinangia kugo we ndiragwikirira kapotion gaku we ugathie karatathi-ini ugathie guikara haria kahiga-ini ukaria mukimo mukimo agorore dawa shiringi 20 gakwenyurira kapotion ugathi haria guikarira mahiga ukaria hwaine ni wakinyire tugikirekia makirekia wira na nie ngi uhinga tugikinuka riu rocine ni ngi tukirokanira okuria twagitindaga kuria 45 tondu riu muneko ni wathira tukirokanira okuria tugitindaga ni ndathire uguo mwana wa ngai ngithi uguo ngiendagia ucuru ngithi uguo ngiendagia ucuru kahinda gatari kunene ri ngiigua hau uguo hena hoteli irakomborithio hoteli iyo ri ngithii ngimikombora hindi iyo nindahota gukorwo ndiigiire tubeca twa kugura thaburia cia hoteli tuindo uguo twa hoteli tugige kioya hoteli ngikomborithio hoteli ngimihaka rangi no hoteli ino ni yari na mwene wetagwo ni yandikitwo Nejo
mobile kiosk. Ni twatigite wi nejo. No ndiagukinyeti hawega. Ru ni hindiroka. Okay. Ngikombora hotel iyo. Ngari yari portable. Ati ni ungiamiyohereire maguru muno no uyu. Ndikururie. No thi handu na wenderie ho. Ningi umicokie. Ni yari ngari njega muno tondu ni yakuaga. Ni hotel yari yakuaga andu 3 endi muno 10 no 10. Na metha gatakati. Na riko riari nja. Hoteli ungikombora mwana wa ngai. Riu ni kuruta wira. Kuruta wira. Ociana ngirera gaciana. Igithomaga riu ni ciahingura cukuru. Ngikiruta wira mwana wa ngai, ngiruta wira, ngiruta wira. Ndi hoteli-inĩ ĩyo. Niho ndagĩrĩire ndagũrĩire tĩri wakwa wa mbere hoteli-inĩ ĩyo. Na ngĩcokeria ngai ngatho mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa kuona nĩ ndagĩa na tĩri. Ndaririkana tũmathĩna tũrĩa tũkoretwo twĩ thutha wakwa kana ngĩtwarana natuo. Na rĩu nĩ ndahota kũgĩa na tĩri ngĩkena mũno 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 makĩria. Na ngĩcokia ngĩgĩa na ũndũ wa kũgathĩra ngai nĩ ũndũ wa kũgĩa na tĩri. Kuma hau ngĩtindĩka hoteli, ngĩtindĩka hoteli na njĩra nene mũno. Nĩguo ndacokire mwana wakwa wa irigithathi akĩrwara higo. Mwana wakwa wa irigithathi arwara higo. Ngĩrigwo rĩu nĩ kũruta wĩra kana nĩ gũthiaga kuona mwana thibitarĩ Kenyatta. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩa nda ya mahatha ĩna mĩeri ĩrĩ. Tareke ngwĩre mwana wa ngai, ndũkameherio nĩ mũndũ atĩ nĩ kũrĩ thĩna ũthiraga ũrĩ ũmwe. Aca. Ũkanaga na ũngĩ. Thĩna, thĩna ũkuanaga na ũngĩ. Rĩu nĩgetha ũke ũthire. O ta ũrĩa mwĩkũigaga ĩhaga ĩkiumwo. Ĩhaga ĩkiumwo. Koguo no nginya wĩhe biũ. Ĩhaga ĩkiumwo. Rĩu nĩ hĩndĩ tuma ĩrorete rĩu gũcimana biũ. Tumane gũcoke gũkĩe. Gũcoke rĩu gũkĩe. Ndĩna nda ya mahatha. Ndĩna nda ya mahatha. Na ũyũ nĩ mwanake e thibitarĩ. No nake nĩ arwara higo irigithathi. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũkĩona ngĩrigwo ngĩremwo nĩ kũnyitithania ũhoro wa hoteli kũruta wĩra na thibitarĩ. Na thibitarĩ. Ngĩkĩona ngwamba gũ concentrate na mwana. Ngĩrũmbũyania na mwana ngĩamba ngĩhinga hoteli. Ndahinga hoteli rĩ, andũ arĩa marĩ area ĩyo rĩ makĩona mendaga hoteli ĩyo tondũ nĩ monaga ta ĩrarĩa rĩ. Ĩta ĩna customer. Magĩthiĩ kwĩ mwene makiuga tũkomborithie hoteli ĩno. Kaĩ njokia mĩkomboraga mbeca cigana. Tũkombori? Tũkomborithie. Mwene ũcio aharũkwo nĩ ũhoro wa mbeca. Akĩmakomborithia na akĩmekĩrĩra mbeca igũrũ. Akĩongerera. Akĩongerera. Kũrĩa mwana no arathondekwo. Rĩu niĩ mũthenya mwana agĩikara mweri na thikũ 18 thibitarĩ athondekagwo. Higo Kariũki rĩ, mwana wa ngai. Oyo niĩ. Higo waigua mũndũ nĩ arwara higo rĩ. No nĩ njega nĩ ihonagwo. Cingĩmenyeka mbere. No cingĩaga kũmenyeka mbere. No cigũgĩthiaga. Mweri na thikũ 18 cigĩthira. Ondoraga mwana. Mũthenya ũrĩa mwana oimire thibitarĩ ta ira rĩ. Rũcinĩ. Na nĩ ndoigĩte ndarĩ kanitha-inĩ, ndaikaraga kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ rĩu twatigĩte nĩ wakombora kanitha-inĩ. Rũcinĩ nĩ hau ndĩ mũberethi-inĩ rĩ. Gate ya kanitha rĩ, mũndũ nĩ onaga. Wĩ hau nja wa kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, nĩ wonaga bara gate ya kanitha. Ngĩona ũrĩa wangomborithĩtie hoteli harĩa barabara. Ena kĩ? Ena indo ciakwa cia hoteli. Akuwete indo cia wĩra. Pick up igũrũ. Nĩ niĩ rĩu arehere. Akĩhũra honi ngĩkiuma. Ngĩteng'era.
ngimuria wi mwega ni kwega akinjira ni indo ciaku ndakurehera tondu ni wahingire hoteli na ndikiwi kuria wagithire ngimuria wakindehera indo na ndurakimenya kuria ndathire na riu ni wanyona kai riu wamenya wanyona atia na riu ningi hoteli ri no ngai na thire acha ona ihinge acha haya ngikimwira ngihingura ngeti ya kanitha ngimwira ingiria indo akiingiria indo akiiga hau nja naiganja ndina mwana murwaru riu tathikiriria uria ngai ekaga maundu na kwenda wambe urugamirirwo hau na ndi na kwira thikiririo nawe uigwe ya ngai ekaga maundu tondu ni tuguka ona twaima breki na ni ndirona message no iroka mwana wa ngai ni uyu ni Kariuki wa hito twimitamboini na tuiritu twakwa ndemwira ati ngai ni arathimanaga ngeithiria James Kagai muno jotha bu Kariuki niwe we wa matigari okay message ngi aria Hanan na township ndinanyita message kwenda kwete we kunyandike township ya township tafadhali wa message yaku wega utwandikire ringi ni tondu ndinanyita uria irenda kuga ni tuguka ni ndirona ni andu aingi muno mundu ugwitwo Tyrus Musiri still ajira mitaboni sana Dubai ai ni ndamuona message shauri Qatar tuko mitaboni sana rogana uri ndo tuhe hinya ni ndirona message si anyu andu aingi muno me mitaboini koguo ni turoka wona twaima breki ni tugukwariria na nitugothie na mbere na ndeto icio na nigetha tuhote gukimenya uria gwagithire kana uria ngai ekaga nituroka gekaga na ndakemenya no wetereire nigetha kemenye uria ngai ekaga na kuringana na kio ria tukiwi ngai atukugarorania maundu akaroranagia maundu mothe magatuika makwagirira na maundu makoro makiri mega siamani wa thuku we mwega siamani wa thuku na niundete muno no kangirira nyama twatiga iragurwo mweri 21 ni jojire wathire atia tena wathuku ciamani nyameno ya George ri kare athia icio ni ciuria ndakuria nayo githi ukiurie ndui yathia no nginya George ekaruta wira munene wa gukihita na ni gukihita athia ni irigo riu ni icio ni ukunjira riu ni ndatigira tondu riu ino ona mwana waciarirwo atarĩ magego no arĩe na thũgũne kĩhĩndĩ na kĩhiĩ nyama ĩno ya njonji ĩkĩgũragwo ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ rũkwaro rĩ nĩ arĩongerere nyama ĩyo kaĩ nake angiumirwo mũcara icio nĩ ndeto citũ nayo wathuku ciamani wakwa icio ndeto ndũkinyie nĩgetha tũmenye kana nyama yakĩrĩ yathia kana yarĩ andũĩ tutigithiga tuone ũrĩa ngai ekaga nake tũmenye ekaga atĩa tondũ nĩ gwatwĩrirwo na nĩ ndakwĩra ekaga atĩa ngai tondũ nĩ tũtigire twakĩra na atĩrĩrĩ ũrĩ tũigua ngai ekaga na gũtuĩkire atĩrĩrĩ gũtirĩ thĩna ũthiraga wĩ wika ũkanaga na ũngĩ nĩgetha ũthire gũgathiĩ atĩa gũthiaga atĩrĩrĩ ndaikarĩte ndĩna kĩeha ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ ithe baba ni wa njũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ wona ngĩkinyũkio nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ ona ndũngĩringithanio haya
Kogu no uine? Koina? No, umenye he handu rĩu tu ũngĩnyitwo tondũ rĩu ũyũ nĩ virus. Koina rĩ? No, nĩ wega tondũ koina nĩ kwega. Na he ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye mwana wa Ngai. Atĩ niĩ, originality yakwa kana kĩhumo gĩakwa nĩ gatanga. Icio nĩ ũrĩ njĩra. Icio twambia gũciambĩrĩria thaa ici. Na gũtigakorwo. Tondũ he handũ ndaiguire aini a gatanga nĩ maratwarwo State House. Gũkorwo nĩ ho ũrorete. Tondũ nĩ waigua na niĩ ndĩ mũini-rĩ. Gũkorwo nĩ ho ũrorete. Ũratwaranĩrio nao. Na tondũ marakinyire 10,000-rĩ. Wongerere harĩa ha 10,001. Ndũnyongerere. Wandĩke harĩa Njoki wa Ndũgũ. Niĩ ndona ũkĩona thĩna angĩkorwo nĩho wĩhokete. Tondũ ona arĩa marathiaga matina mĩthiĩ. Reke tũtigane na icio. Handũ ũraigua nĩ hau atĩ ũkaiga mũthĩnjĩra rĩ. Icio nĩ tũkaaria mũthenya ũngĩ. Tũtigaciaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo yeĩtanire na gatanga atĩ nĩgetha ũtarwo. Sorry mũno Njoki wa Ndũng'ũ. Ũrĩ kũhara kũmũ waku nyetarĩ. No ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Atĩ originality yakwa nĩ gatanga. Kĩhumo gĩakwa nĩ gatanga. Na kaskrob ya gatanga nĩ ũini. Nĩ ũini. Haha no kũgeria kũrehe hakuhĩ. Na nĩ waigua kwerirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgoka nĩ ngamũthĩnjĩra. Ũrorete haha gũthĩnja. Nĩ na kanyama tũtiũranagwo. Kururĩra gũthĩnja. Kururĩra hau. Tũmenye Ngai ekaga. Rĩu nĩkĩo waigua ndoiga atĩrĩrĩ, ndaikarĩte ndĩna kĩhaite kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ tondũ irio nĩ ciarehwo. Na ciarehwo na ga pick up. Indo rĩu nĩ ciarehwo. Ta ciarĩ nyingĩ atĩ cikũrehwo na pick up. Hoteli ng'ima. Rĩu nĩ nginya itĩ. Thaburia. Rĩu nĩ nginya mathaburia. Nginya ngũ. Nginya ngũ ciarĩ kũu. Nĩ ciarehwo. Oigire ndekwenda kĩndũ gĩaku. Marĩ nja na hoteli ĩyo rĩ. Tiga gũthaka na wĩra ũragũra tĩri. Ĩyo ũcio ũngĩona handũ kũgũra tĩri rĩ. Nĩ kũndũ ndarugaga wega na marũrĩ njo ũguo. Mabirika. Ũguo. Hagĩa mbarĩ ya ũiru. Hagĩa haingĩra ũiru. Mbarĩ ya ũiru aya. Marakĩona hoteli ĩtarahingũrwo rĩ. Ũguo rĩ. Makĩanjĩrĩria kungunya mwene. Ona nĩ megũkĩenda ona gũkĩongerera. Nĩgetha manengerwo. Renti nĩgetha manengerwo. Noguo noguo gwathire. Ngoma onake ti kahĩ. Aya. Rĩu cũthĩrĩria haha mwana wa Ngai wone. Ndĩna nda ya mĩeri ĩrĩ. Twana tũhana stairs. Ya mahatha. Ndĩna ciana. Rĩu ciana no iraneneha iria nene. Na he kangĩ ge thibitarĩ. Na karĩa gakũrũ ge thibitarĩ nĩ karwaru. Haya, wĩra ndirĩ. Ndũrĩ ningĩ. Rĩu ndaikara atĩa? Rĩu ndacoka harĩa hakũiya marigũ. Rĩu ndacoka hau. Ngai ndegwĩtĩkĩra rĩu njoke kĩanda. Ndũngĩthiĩ marigũ-inĩ rĩngĩ. Ningĩ ona rĩu rĩ, ona ndiũĩ hĩndĩ ĩyo ingĩakĩire marigũ kũ tondũ matukũ marĩ o mathiangu na marigũ nĩ marĩ mateme. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakangĩtwo no manyũmba. Gwakangĩtwo rĩu marigũ ndiũĩ ingĩakĩrutire. Rĩu no anga kĩrĩa. Ndo maici ikũragio kuo. Tũtigane na icio. Icio warehe andũ nĩ megwaga kũrĩa ndũma. Nĩguo rĩu ndakĩrigirwo rĩu gũgũthiĩ atĩa. Indo nĩ cioka. Na pick up ndaigĩrwo nja. Mwana e nyũmba, mwana mũrwaru. Mwana ũrabatara kiriniki. Thutha wa wiki igĩrĩ. Thutha wa wiki igĩrĩ nĩ arenda kiriniki. No Ngai nĩ ateithagia mũndũ. Ngai nĩ ateithagia mũndũ reke ngwĩre mwana wa Ngai. Nĩguo ndagĩtindĩkire ngĩanjĩrĩria kũgũra macungwa. Rĩu nginya cũrũ nĩ watigana naguo rĩu ningĩ. Nĩ ndatigana na cũrũ. Na nĩ woĩ kũũrugana nĩ wanyuagwo. Nĩ woĩ kũũrugana nĩ wanyuagwo. Rĩu ningĩ woka. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, rĩu nĩ ndeciria ngarũre. Hakiri cioka ũndũ ũngĩ. Ngĩgũra macungwa. Ngĩanjia kũmendia 44. Macungwa we ngĩkĩendagia macungwa. No ngĩendagia macungwa oro ũguo rĩ. Ndeno ya mahatha rĩ. Ĩkĩndoria mũno. Nginya nĩ ndĩrathiũrũrũka ũguo ngagwa. Ngĩtigana na macungwa. Ngĩcoka nyũmba. Haya. Kũndũ we twararagĩra. Mũndũ ũrambĩtie kwambambatĩra. Rĩu ningĩ nĩ ambia gũcoka thĩ. Hĩndĩ ĩyo my sister ũrĩa wokire rĩ. Nĩ ona wĩra gwa kanjũ. Nĩ andĩkwo wĩra gwa kanjũ. Kanjũ ya Nairobi? Kanjũ ya Nairobi. Na nĩ agĩa mũthuri. Rĩu kuoguo ũcio nĩ tuora. Ũcio wake nĩ wathira. Ũcio wake nĩ wathira. Rĩu we nĩwe watigwo kĩwanja. Rĩu niĩ ndatigwo kĩwanja.
na family yakwa ya ciana ithatu na igire cienda na ingi ciokite na ndire wira arure wira niguo ngai akindeithirie ngiki uguo ngitirithangio ni andu a kanitha ni ndoigite riu ndi kanitha-ini ngitiririo uguo ni andu a kanitha ndi kirugama nawe na soro ya kurathime wi hari uri soro riku soro o uri umwe wa ndiangui aya muru wa muthoni Wamuthoni eh uri MC Jorua witagwo soro ngai akurathime uri o hari uri na family yaku soro ni akindeithagia uguo akora tutire kindu agagitugurira soro soro mena mundu gwitwo Jimmy wa Kagai aikaraga rurie kana ithe wa Martin hari na mutumio ngi murata wakwa muno witagwo Jane wa Muthui miaka ya vote murata wakwa Eni gumu menya. Itaga miaka ya 40. Muikara ngitwe gunake adangiaga kugweta miaka ya 40. Ati mudu aginye miaka ya 40 mathina maingi muno adagia gukuga. Mutumio cio ni wa bata muno. Tondu ni anyitireire wega. Ngitirithia deno. Nginya thire ri wa kanitha na ni waigua ndari haga 1000 na 300. Ni unenehire muno riu nginya gukariga ni atia. Niguo ndagigikura na ngikigia ciana ici igiri airitu eri still adu acio makinyitirira muno kwasa tasoro acokanirire mwaki wake uguo magiuka na mururumo wari munene muno ngireherwo mahindi ma kunywa thufu riu thutha wa kugia ciana jini nake agiuka na arata ake wa Muthui ngai akurathime muno na kwararamirie mirango na ndirica cia iguru ciothe ihinguke we no mwathimange ciothe riu ni arathimwo makiria na muno aheo ngima mwega wa mwiri one hau muno ri kwasa magigiuka agiuka na arata magithera nginya nguo cia mahatha maya tondu niona ndieciragia ni mahatha ndakiugaga no kamwe kama kawaida kama kawa niguo ndakigeire twiri tuiretu na ngai ngikiona uhotani wa ngai riu kuma hau mwana wa ngai ndanyitirirwo uguo ni andu a kanitha wega muno ni andu a kanitha ngai akindeithia ciana icio cigithie nginya miaka iri riu ngai akirehe ufunuo unge kana uguorio unge ngai akirehe uguorio unge ciana cianina miaka iri mahatha manina miaka iri ngai akirehe uguorio unge kariuki hindi iria wi guku thi ri no nginya urumirire kindu gitagwo stairs no nginya ucirumirire Ori iro manereire. Kuma kari agethi. Oke. Onginya kambo iso. Okiraga ngai ndeithia. Hote gukinya gaka kangi. Wakinya kau kangi ukera ngai ndeithia. Nginya gaka kangi. Kau kangi. Wakinya uguo. Onginya otorikie. Ungiruga kamwe. No gacoka. No gagacokera. Kana nige kuria thi. Kana keha gatagatiini. Kana keha. No gacokera. He niguo ndagithire uguo ngai arehe uguorio ungi. Ngianjiriria ciana cianina miaka iri. Ngiambiriria wira o wa gucaburai matirio magwaka. Aya. Ni ukumenya wira? Ni ngumenya wira. Na ukuonio nu? Ngai. Ndiroiga atiriri. Ngai ni arehaga uguorio ungi. Ni uguorio ungi wagia riu. Ni macungwa ndukwendia. Ni ndatigana na macungwa na ndoka riu na ndagia ciana. Na ciana ciagire cioka. Na ndateithio muno ni arata akwa. Na arata marugama nawe. Na umenye to uguo. Ngai aingiraga ngoro cia andu. Ngai aingiraga ngoro cia andu nigetha moke makorwo mari uteithio waku. Toro uguo. Asa. Tondu ta riu ri ta riu ni tuge we ni wandehere 200 niguo ungindehere 200 ri ni andu anyu matoima
uhete o the andu anyu othe magana meri ugatigio ni na hema ndikuite menyaga ne kuringa meko methini wa thaburi moigaga atiriri o muthenya ngai ni athondekaga arata agukurugama na kana agugutethia muthenya ucio wakea ithe tiguo uguo niguo gwathiaga ni wona mandiko mau ngai ni amahingagia hindi iyo tondu ti andu othe o anyu ukiheire magana meri maigania ri wagicoka ciatigara wandehere ngai ni atuikaga uteithio agetheire mundu agathondeka andu a muthenya ucio wakea akahariria andu aria megukurehera uteithio muthenya ucio wakea na niguo ekaga ciana cikini irikia miaka iri ni arehe ugurio ungiriu ngai ndanjiriria riu guita gu supply mahiga indo cia gwaka indo cia gwaka no da hakisha kwa siya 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 tereka experience kaka kwa kwa mahigari wakarutitio hale haa shoro marorine haa wendagia kwa wendagiria nwa mahiga na medhanga kongu haa ne waruga ya kwa hile mtuandu wamenyana nete nao nero iga wega muno mwana wangai todu ohari ya dame wendagirio shoro li no dirono li ya mareka na gakiona na uria mareka na ngakiona na ndaona ri ngona na nganyita ngicoka ngiuka ngioya hoteli turi ona ono ndiro no urenderia no ndiro ndirenderia tondu hoteli na marori ciari kunene kogo makiaria no uraigua makiaria no makivanga no resi guthiaga makiaria no ndiraigua kogo ngahuthira mahinda mau wega na still maybe toko kuri wandu aria mendagirio moka go hoteli niyo icio riu niguo ona ni kuri mokaga na makanjuria guonako guonako mahiga guruta kukagoto ngapo muthanga thina thina ni mwarimu oha wagwacohia mu riu nona ndithio hau ri niguo ngai akindahire uguro ucio na ngianjiriria riu gucapply gucapply mahiga kagoto ngagithie site ngakihoya wira ciana cina miaka iri iri na nidandika muiretu ndandika muiretu riu mucie wa kuroraga ciana ici riu ayangi riu ni makenenehire ni marathi manenehete ni marathi manenehete riu uguo ni andu anene riu aya atatu ngikiandika muiretu wetagwo Wambui tukirutanga twaikaikara nake kuu kanitha-ini ri ngiona nyumba iyo ri ni nyihire nona riu ni ndahikia ciana ithano ni ndahikia ndina muiretu gukigia na undu riu wa guthama kanitha-ini na ni ndoherwo nginya mathire maria itakoretwo ngiriha ngai arathime kanitha wa independent wa ogwo na mathire ti hinde mambia kuhanirwo aca mathire makore kuma o hinde ya Jesu Kristo andu matwete moheirwo mathire mathire ona mwaka wa bibute ona babilia yuga mwaka wa bibute ni wa jumbiri wa kuhanira mathire wa kuhanira mathire tuti icio na cio hau ni na gathire gaku ri jo ndekera nyaga he gathire ndaye na kogaku tafadhali kuma muthe ni wa ndekera haleluya muruta wa nyaga we gogo ndaye na gathire gake to niguo ni muthenya kuhanira mathire gwicia ni ajohera ino ndu gakiuge guo gagikorwo ni gathire kanene ehe nigito kuhanira thire ni johere thire ni woherwo thire riu acio ri ni mangia joheire tondu wa mbere no marona uria ndigithiite na tumathina na mathina no muhaka mangia kinjoheire tondu hatiari no ndu ungi na mathina ni marakiona ti kindu gitaroneka kanitha-ri no ndakiri haha budget yo yao na ithe mathina to marakiona na magono the kurathi ona ngoci ya mani ndarona ri arakeigua ni aigua aigua na ashirika na ndonge kya ukiona no uri igua na ona ndagi aciana ici ri ti amani wa kanitha ni agiukire na agikindehera mahindi aiya mathubu mathubu we wakena hinya muingi muno aiko mahindi niguo mocoro ni kurehe thubu somo ti amani na tawe ri ngoro mare othe hawe akire hega aya niguo ri twagithiri oguo ndagithiri oguo ngianjiriria riu gucapply reke ngwire mwana wa ngai ngiruta wira ngiruta wira ngicoka ngiona riu nyumba ino ni yanyiha riu ngiciria kuhama ngihama ngithi na haria kianda
nyumba Manchester B anyi no mwe na Manchester ya ihari ya gidhura ikia 45 ere hagio ni agent wetagwo Deli ere hagio ni agent wetagwo Deli ne gudage akinegerire nyumba nyumba nayo eyo ihari yo double no yari double nene yes ya tene yes ya tene nokuhota kuifanga wega leke ngwire mwana wa Ngai nyumba iyo ni nyumba ya kirathimo tondu ndaikarire nyumba iyo o wega na nyumba iyo ngikirerera ciana iria handu hau ngirerera ciana icio handu hau na riu ngiciria uhoro wa kugura tiri ungi uria Ngai arathii akindathimaga ni ukuongerera kanyamu kangi ni nguongerera kanyamu kangi kuringana na uria Ngai arathii agukinyikuthitie ukinyithuketio ni Ngai kahora ikinya ikinya na nginyo ciake tondu turikaneire atiriri waruga stairs imwe no ukandu ni ugacokera na gutikamakania kano kamishokera we mukuru kano kamishokera ri kano kamishokera ri no kamishokera riu nie ndetagirira guthie ngitaragwo ni Ngai na kumwihoka na kumweterera toru no nginya utwarane na maundu macio me matatu mundu mwana wa Ngai wa mbere wende Ngai wa keri umwihoke wa gatatu umweterere nema ungitwarana na maundu mau muturire-ini waku ni urithiaga ukionaga ciama na moriru ma Ngai maria aragwikira riu ni ndathii nyumba iyo na ndanjia riu ndona tanda riu ni ndararama wega kuringana na uria turatwarana na Ngai na ni ndirera Ngai riu we o ta uria urathimaga andu riu ndathima riu tondu ona ni no ndirakigeria riu ngera Ngai riu Ngai ingirira riu Ngai ingirira handu haha na Ngai ni angirire ni ndahotire gugikorwo ni ndagia na tiri ungi riu tiri wa githurai riu uria ungitu wa githurai uria riu ungitu wa githurai wahanira na nene riu wathiaga na pesi iria Ngai aragutwara riu wa githurai tondu mwana wa Ngai ungiona ciringi ikumi ri wone wina ciringi ikumi na wina mathina haha meri matatu thina umwe urenda ni wa ciringi 50 thina uyu ungi ni wa ciringi 30 na wina gathina kangi haha ka macani kana cumbi ga ciringi 10 tiga kuga ati ukwamba kuiga 10 riri nginya ugakinyia 50 asa huthira ciringi ici 10 kuringana na thina uria ciraiganira hindi iria Ngai egugutethia wone ciringi 50 riu thina uria wa ciringi 50 uthie urute na ciringi iria 50 otherwise tondu cioneka ungiuga ati kaundu gaka wona thina uyu wa ciringi 10 urute he aria he ciringi 50 na thina uyu ni wa ciringi 10 ciringi 40 ri watigwo nacio githi nduku misuse ni turatwarana ni turatwarana wega biu waruta ciringi 10 he ciringi 50 nigetha urute gathina gaka ga ciringi 10 ciringi 40 ugutwara ku ni uku misuse kuguo wendaga gutwara na kuringana na uria Ngai aragutethia na kiria wona ni tondu mathina uria onamo maingi ri kiria wona amba urute thina uria uraiganira mbeca icio tiga gutengera maundu manene tondu wona 10 akorwo ni cumbi utari gura cumbi na 10 ri urithire hau no waria tondu andu angi mamenya monaga riu monaga ena agakora ni uragurire metha ta ino na akiagathii kurehe bunjo ekwenda tayo na wenda kinyite ha ino akinyite ha iria ingi riu hau niho andu mekagira mathukagiria mathabu mao ni wona ciringi 10 na wina thina cikire mathabu ruta thina ucio wa ciringi icio 10 wa ciringi 10 icio wina cio hindi iria ukona ciringi 50 ri riu thii thina-ini wa thina wa 50 na uria uguo Ngai o ukihoyaga Ngai athii agiguteithagia kuringana na uria maundu makihana niguo Ngai niakindeithirie ngiona tiri wagitho na hindi iyo ciana no urarera ciana
rugwe na ciana ithano ni kinyire iria cia mbere ni kinyire kuma primary kana cio primary riu na ciaingira irigithathi ni riaingira form 1 irigithathi ni riaingira form 1 aria thie cukuru nyendete muno na nyendete arimu akuo cukuru ucio witagwo Grades High School we hari a 44 they at boarding school okay high school eh principal ayo etagwo teacher Ann Kegonda nyendete murata wakwa muno mwalimu geithika nitutwaranaga nawe maundu ungiona uguo he handu mutwaranaga wega nitutwaranaga nawe mwalimu geithika ona mwana cukuru Mr. Mwangi no murata wakwa niguo ndagithire uguo ngithomithagia ciana ongiciriraga na ni ithano na rä u ici nä wona nä ciaingä ra iraingä high school na mwena å yå ngä no ndä rakä rora nä å ndå wa future o rä a ngai arathi agä kå rathimaga ngä ona tä ri wa gä thå rai nä guo ndagä tirithangire ciana mwana wa mbere akä rä kia form 4 akä rä kia form 4 rä wa kerä nä guo arenda kå ingä ra ibatiä ona wa kerä maingä ranä ire na wa gatatå form 1 koguo ngä ruta form 4 ngä ingä ria form 1 igä rä na ngä gå ra tĩri hĩndĩ ä yo no ndä ra supply rä u wä ra mwana wa ngai nä å rathiä å kä nyitaga wä ra kũringana na å rä a ngai arathiä akä ndathimaga nä ndä rathiä rä u na nä å menye nä gå thiä saiti kå hoya wä ra okay. Ngathiä mwana wa ngai ngakå rora maitho thä iniä å guo ngakwä ra niä ndä renda wä ra akanjå ria mwene saiti akanjå ria wä ra å rä kå ngakä må tarä ria na tondå ngai o å rä a kugä te nä atonyaga ngoro-inä ya må ndå må ndå å cio agakorwo eå teithio waku nä guo gwathiaga nä ndathire na mbere ngä thiä na mbere ta rä u nyå mba nyina wa karo wa mathenge nyå mba ä yo yake andå arä a arå riä nä moä nyå mba ä yo aikaraga nä niä ndaitire mahiga mayo na må thanga na kagoto koguo no gå kä rä andå mangä monaga wä ra wakwa nginya å må thä na magagä kenio nä wä ra å cio nä ndathire na mbere ngä thiä na mbere na kå ruta wä ra å cio o å rä a ngai akä ndathima arandathima ngä thiä na mbere na kå ruta wä ra nginya ngä ciria å horo wa gwaka kä a gä kä tä ri å yå wa rå riä rä nä ndeciria rä u å horo wa gwaka na o å kä rutaga gä cunjä gä a ikå mi hau kururä ra gä cunjä gä a ikå mi kä rutwo gä cunjä gä a ikå mi kä u nä kä ene ndå karä e tigia må ndå tigä aku ona tigä akwa kä u nä kä ene kå ringana na mandäko andå angä maroigire ta kä rä a atä aga ngai etinagä ria ciake mita-inä må ndå nä raiguire akiuga å guo nawe tondå ndå ä kana nä atinirie nawe å rä å guo tondå ndå ä kana nä atinirie ndå rä na å ma kana nä atinirie mathä na megå kå rå mä rä ra biå wa cirä a tinia tondå ndå rä na å ma kana nä atinirie we tinia ä tondå we watinia rä nä wagä a na å ma nä waruta gä cunjä gä a ikå mi ngä gä thiä ngä ciria rä u å horo wa gwaka ngä ta kä ya-inä gä akwa kagoto na mahiga na må thanga na kä ndå kä ngä citukanagio cigä aka gä tagwo bumbi ndaita indo icio rä u ndä harä rie rä u gwetha thimiti na rä mba rä må irä tu wakwa akä hä tå ka må irä tu wakwa wa gatatå akä hä tå ka fomfo agä å ka akä njä ra rä u mami thikä rä ria haha na å thikä rä rie wega ndinagä a na maxi njega kana ngirĩti njega ya kå nginya university no ä rä a ndagä a rä no ä ndware pararero mwana wa ngai å yå rä u hakiri nä cianjä ra atä rä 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 u harä a twakinyania na nyå mba ä no kwamba gå tiganwo nayo å horo wa gwaka nyambe ndigä o å guo nyambe ndindä kane na å yå å yå waka rä u harä ka å ndå å ngä igua ä å igue hau nä hakå gä tä ra hinya no å gakä ra ngai tondå we å rä a å gä tä inä rä
niwe danegera mm. Niwona riu mahatha namo ni maingira cukuru eh mahatha namo riu ni maingira cukuru eh nake uyu ni agia na grade mm. Arenda uhoro wa paralelo riu athi university e paralelo riu mundu to e paralelo ni ndu ni are riu mundu uri ugithia university we grade ni amwitikiria kuthie no ndo na gikinya area yaku iyo ni university oni oguo eh yeah. Ni watariria mwiroreri wega riu ngigiciria ngiamba riu gutindikana na mucii na ciana nigetha ndugakinyitwo ni tuma stress eh tondu hindi ria wi single mother no muhaka uthi ukiraga ngai agutongorie na ukiroraga ugithakaga ngama ciaku wega eh nigetha nginya ona ku avoid uhoro wa kunyitwo ni stress kurigiriria kunyitwo ni kiugo stress tondu ungiyitaniria mwako na haha hena ciana imwe ciĩ cukuru iria ingĩ nĩ waigua irorete university nĩ ũkũnyitwo nĩ stress na tondũ nĩwe baba na mama rĩ we nĩwe kira kĩtũ nĩwe kira kĩndũ gwetanwo mami ũkoiga gwetanwo baba ũkoiga ũĩ rĩu maũndũ macio mothe nĩwe mang'etheire koguo no mũhaka wenda thayũ ũtige mamwe kũringana na ũrĩa gũkĩhana ũrute ũmwe nĩguo ndekire ngĩthomithia ciana mahatha na ngĩthomithia paralelo rĩ indo iria ndaitĩte harĩa kĩeya-inĩ cia gwaka rĩ cikĩiywo ciothe ohia cikĩiywo ciothe ciaiywo nĩ ciaiywo makĩona rĩu nĩ ndokire na ngĩita na ngĩthiĩ rĩu ona ndiracoka ho hatirakwo magĩũka makĩrogota makĩiya magĩthiĩ nacio ngĩtĩrwo mahiga marĩa matigarĩte nĩ my neighbor my neighbor nĩ akĩte neighbor wakwa nĩ akĩte akĩnjĩra akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ indo ici ciaku rĩ nĩ ciathirĩra haha ũkorogote kĩrĩa gĩtigarĩ ngĩthiĩ ngĩoya ngĩigĩrwo nĩ my neighbor nĩguo ndagĩtindĩkire gĩthomo ngĩtindĩka gĩthomo itananina mwaka rĩ ngai akĩndathima bas twatigĩra o harĩa tũgũtigĩire ha ngai na noho tũratigĩra na ningĩ noho twatigĩra ngai akĩmũrathima amũrathima rĩ gũgũthiĩ atĩa nĩgetha tũthiĩ mbũrĩkie hanini Salimia Samantha na mama yake wakiwa Kahawa West me mĩtambo-inĩ mũno na maroiga so top Samantha kwanza Samantha ndigwĩciria nĩ ũrĩa Samantha na Samantha ũrĩa ndamenya nĩ ũrĩkũ rĩu nĩ ndakĩmenya ũhoro ũcio na Samantha nĩ ndamũgeithia mũno na ndandi akĩrĩ o kuo nĩ aragĩũka na mũgate wa mũnene nĩ Simon Koigũ kuma Kagwe Township geithia mamu na ndandi de class 4 West ũguo akĩrĩ gwendeka Simon kuma Kagwe Township 4 West ndamũgeithie mũno mam na dad o harĩa marĩ mageithĩke mere nĩ mageithio mĩtambo-inĩ ya Ũtugi TV he mũndũ ũngĩkũgeithia hara nĩgetha tũthiĩ mbũrĩki Peter Swaga ũgwĩtaga Peter Swaga no wĩciria nĩ mũthũngũ na nĩ mũgĩkũyũ mũirũ biũ kwaca na nĩ atũgeithia twĩ mĩtambo-inĩ na baby yakwa ĩtagwo Wanene George na andũ othe a Kibichoi maicocio nongari wa mwaniki nonga wa mwaniki ndamũgeithia mũno Swaga namba yaku kuma mũthenya ũka kũmĩthengia thimũ-inĩ yakwa tondũ tũtiratwarana wega nĩ tũroka
tugicoka mitamboine orige negetha tuthie na mbere na haria twagikinyia o haria ngai arathimanaga ndirona he madamu urangeithia arenjira etagwo Nancy kuma Mombasa arajira mitambo ndirira irakinya wega guku no nituramuona kuhitukira Facebook Live ndirona andu aingi a Mombasa wahome wi Mombasa haria handu hetagwo Magongo urajira uko Magongo nokajira ni watu rorera kuhitukira Facebook Live ndirona mundu ngiwitagwo Masi kuma Mombasa andu othe maratuma message mitagwo Kigoco Team Mombasa Kigoco Team marajira me mitamboini muno amwe me kundu gwitagwo Nyari angi me kundu gwitagwo uyu kutoka Magongo kutoka Bobororo na inyuĩ mwakiuga mũtũmanĩrie ciothe hamwe nĩ ndĩrĩige mũna Kevin nake aranjĩra onake arĩ o Mombasa mwembe tiari soko nĩ hĩndĩ twĩ thoko ya mwembe tayari tũrakuona through Facebook Live ikarai mĩtambo na mũtikehere nĩ ndĩramuona mũrĩ aingĩ mũno thiĩ na mbere andũ a Mombasa mĩtambo o hivi karibuni nĩ ĩrakinya kũu kwanyu na nĩgetha tũhote gũtwarana na mũthenya wa Jumatatũ rĩ mũtinjeterere kĩu mũranjigĩra rĩ nĩ ngagĩra na nĩgetha mũkĩnengere mũthenya wa Madrid hau ĩkĩhanda thaa ikũmi ngakorwo hau mũmenye kĩrĩa mũkanengera na ndirĩ ya madavu nĩ ndaiguire matarĩ na cama mwega njetherai kĩndũ kĩngĩ kĩna cama mwegega reke tũcoke haha ngai arathimanaga na nĩ arathimĩte mwarĩ wa ithe witũ Njoki na nĩgetha agĩtwĩre atĩrĩrĩ ngai maigananĩtie nake matwaranĩte atĩa nake he kaũndũ ingiuga thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga cingĩrirĩria kũmũmenya mũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga ngai wa ihinda rĩngĩ one ũguo ngai wĩna ihinda rĩngĩ ũguo ngai akĩndathima ngĩrĩkia tararero na ngĩaka mũciĩ ũrĩa njikaraga ũmũthĩ ũyũ rũriĩ harĩa harũgamaga nduthi gĩtawa-inĩ kĩmurika mũici-inĩ hau ũngĩũka nĩ ũgũkora Njoki wa Ndung'u hau na ciana ciake na mahatha nĩ magĩthomire ũyũ ũgũthiĩ pararĩrwo athi eka andũ eka human resource human resource na rĩu thaa ici akĩrĩ wĩra rĩu mahatha me form 2 rĩu nĩ airĩtu anene rĩu niĩ ngai nĩ andathimĩte na njĩra nene ũguo kuma hau nĩ ndanjĩrĩirie gũgĩciria ũrĩa ngũkĩararamia biacara na biacara ĩkĩararama thutha wa gũgĩaka mũciĩ biacara nĩ yaramire rĩu ngĩgĩa na wonjoria mũnene mũno kũringana na ũrĩa ngai athiaga akĩndathimaga he mũndũ wathomire kanyamũ haaĩ brother Eric wari ũhoro wa taithi andũmĩra kanyamũ ka andũ mabangĩte egĩũthiĩte kũgweta nĩ kĩrĩkũ mabangĩte raini gĩũthi kĩu maihũrĩte no raini ya taithi ĩna mũndũ ũmwe tũthiĩ na mbere wĩra ngai nĩ athire akĩũthegeaga akĩũthegeaga rĩu nĩ wĩra mũnene wĩra ndutaga wega rĩu thikũ ici ndithiaga gũcaria wĩra masaiti-inĩ wĩra rĩu niona nĩ kũnengeranwo nengeranagwo mwana wa ngai ta rĩu ndakũrutĩra wĩra ngakũrutĩra wĩra mwega na mbei njega mũndũ ũngĩoka ona mahiga macio ngũitĩire agakũria nũ ũrakũreheire mahiga maya nũ ũrakũreheire kagoto gaka nũ ũrakũreheire mũthanga mwega ũkoiga ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ Njoki wa Ndung'u reke ngũhe namba rĩu wĩra wakwa niĩ ndutaga ũguo ta rĩu wiki ithatũ thiru ndĩratwarĩte mahiga Garissa na kũu Dadaab na nĩ thiaga nginya Isioro kũndũ ta kũu nĩ thiaga Narok na harĩ na mũthuri ũmwe mũrata wakwa ũrahe wĩra wa gũtwara mahiga Kisumu wĩ Gĩthumo taũni rĩ ũgũthiĩ kĩndũ kiromita 30
kuma gethumo town ku ne gutwara mahiga pcs ngirinya kogwo wira waku hatire handu utangithie riu wira wakwa gutire handu itangithie ngai nyararamirie mihaka ngai niyararamirie mihaka njoki uria wa iyaga marigu njoki uria wakahuraga marigu kiadane nigukahura nigukahura tondu ona irigu riu itakeninire mwana wa ngai irigu riu ndianinire tondu ngai no kira mwena ungi ndakahurire o mamuthenya ucio ngai agiuka no ndu ungi ngai agiuka no ndu ungi ngai akimwaramiria mihaka ngai akinjararamiria mihaka koguo we no urute wira wira andu ngai awire andu muthenya wa muthi ati tabare no itagwo ndi murathime ni tondu ngai nyakurathimite ngai ni arathimaga mundu nie ni nyonete irathimo cia ngai na ngai ni andathimite tondu riu ni wakiigua ndikiri na mucii waigua biacara ni yanenehire ni ndacokire thutha ucio kahinda gatarĩ gathiu mũno ngĩhingũra wĩra ũngĩ wĩtagwo Jokin Agencies rĩu nĩ ndĩhagia nginya manyũmba owe o niĩ nĩ ndĩhagia nginya manyũmba na ngai ngakĩona ngai maũndũ-inĩ mothe rĩu ndĩ wa kambuni igĩrĩ ndĩ wa kambuni ya mbere ĩtagwo Jokin Enterprises hinya ũrĩa ũmbũkagia mũndũ niguo ahinyo ubukagia ndege hinyo ria ubukagia ndege niguo mituragia riera ine niguo mituragia riera ine mwana wa ngai ndukana tige wira uria wambiririe tondu niguo ithe na nyina wa maya mangi kuma hau ngihingura hote kambuni ngitagwo Jokin Agencies ariu ni ndikirehagia manyumba ngagikwira we mwiroreri wa utugi tv hwaini wa umuthi wewe na kieya na ni urenda gwaka ono ngienda gwakire nyumba nie ngakune savi ni ugumiaga nie ono mapu ukunengera yaku kana unengere mapu yaku kuringana na uria solidhitie weterere savi kuma hau ni ngukurutira wira mwega indo njega na mbei njega kuma hau nyumba iyo wona twamirikia kumiaka angĩkorwo nĩ ya gũkomborithio we he wĩra o wa gũthiĩ na mbere na kũmĩrĩhia nyũmba ĩyo nĩ ngũmĩkĩra andũ wega na ngũrĩhĩrie nyũmba wega kũringana na ũrĩa ngai egũthiĩ andeithĩtie nĩguo na ngai nĩ aroraga mũno mũno cikũmatha cikũmatha we wĩ hau ũroiga atĩ ndũrona ũteithio waku kũrĩ o ngiuma wĩhoke ngai ngai nĩ arathimaga macikũmatha ngai nĩ arathimaga macikũmatha nĩ ngoragwo ndĩna wĩra ũngĩ mawĩra makwa nĩ matatũ kũringana na ũrĩa ngai athiaga akĩheaga mũndũ iheo nĩ ngoragwo ndĩ MC arata akwa arĩa ndutĩire wĩra wa OMC ta nyina kũrĩa ũikaraga kũrĩa kwa Manchester nĩ mũira wa ũhoro ũcio nĩ nengithagia keki mawĩra ta macio ũngĩenda nĩ ũkũnjĩra na ngĩkũrutĩre wĩra mwega na wĩra mwĩhokeku nĩni rĩu rĩ nĩ ngwenda ũgeithie andũ erĩ atatũ na nĩ getha ũcoke ũmahe namba yaku ya thimũ mũndũ ũkĩra gũgĩtĩrwo matirio tondũ niĩ ndiĩgĩita matirio ũkĩmũhe tha ici ũgeithie andũ erĩ atatũ nĩ getha ũcoke ũheane namba tondũ mathaa maitũ nĩ nguona nĩ gũthira marathira wĩra nĩ mũgayane nĩ wagayanirwo aithuĩ tũtingĩiganĩra gũkũ ithuothe hau naho rĩu nĩ ngwenda kũgeithia bamĩrĩ yakwa nyambĩrĩre na aciari akwa John Ndung'u kuma kũrĩa Gĩcuka na maitũ Maria Nduta marĩ o Gĩcuka na nyina Ndung'u na my brother makoragwo kũu Peter Njaũ nyina Ndung'u makoragwo gĩcagi kĩu ngai amarathime mũno na arathime aciari acio amahe matukũ maingĩ ndathiĩ ngamakororo hau nĩo hinya ũmwe ũrĩa ndĩrahũthĩra nĩ wao ngai amarathime nĩ kwenda kũgeithia bamĩrĩ yakwa Catherine Wamaitha ekũrĩa Naikuru nĩ kwenda kũgeithia Mary Nduta ekũrĩa Maziwa na bamĩrĩ yake na kahĩ getagwo Rion ngai akarathime gakũre gakĩendagwo nĩ ngai oro na andũ nĩ ngwenda kũgeithia John Ndung'u kĩmwana gĩakwa na bamĩrĩ yake ngai akũrathime Ndung'u na bamĩrĩ yaku
akwarara merie mihaka no kigie twana tuingi ni kwenda kugeithia mahatha haria mari roli yegwito a jen wagio an wanjira mujeterere orohau ni ndiroka a ni kwenda kugeithia murata wakwa my neighbor witagwo nyina irimo na irimo we murata wakwa wa hakuhi you are my good neighbor ngai akurathime kwarara merie mihaka na family yaku ni kwenda kugeithia kiama giakwa gia shelter group kuria 45 the wa utongoria wakio wa mwega muno wa Mr. Isaia Kimanika na Kanyabu ritwa ria wira theini wa kiama kiu ni hari na muthuri murata wakwa witagwo ithe wa Muthoni aka Kamani adu othe a shelter ni ndamageithia ni kwenda kugeithia kiama okingi ogia kwa gitagwo business community okugithurai ni arata kwa ngai marathime muno andu othe ni ndamageithia ni ndageithia Jane wa Muthoi kuma haria Sonic andu othe Mr. James Kagai na family yaku ni ndamageithia othe andu othe ni ndamageithia we mwiroriri wa Tugi TV ngai akurathime muno uhoyagire masingu matha muno ngai ni amarathimaga that is ogwo niguo kuri riu ndira uhe namba yaku ndona to kugeithia Kenya ngima heana namba ya thimu tondo iriganire wahota kumageithio thi niguo namba yakwa ya thimu ni 0723 7133 51 nigucokera ringi muthikiriria kana mwiroreri wa Utugi TV 0723 7133 51 us iyo niyo namba ya Jacinta Joki Wandungu ungimwenda kana Joking Enterprises and Joking Agencies wamwenda ni ukumunyita ni na ni yakwa ni 0723 hau hangi ni ngarikia Friday wona doka nigetha ndigikwire na ni ungenyitira mwenda uriku ni ndirona mundu ya soga pide soga araji ya farafara sio the sierra kaire kifishoi kifishoi pre ground mofira munene muno wa timu ile koneri ku tujire ndudagathe na ujire niri mundu akwa niki we ndutige ku jiroke jira sierra kaire farafara sio the sierra kaire ko ona ni ndale muthaki wa mofira ndanyitaga ngodu no muthenya wa ndaingeririo ngiumira ngiharo ngiuga ndigacoka ni nani ndigariuki mwana wa ngai ndina undu ngi ingiuga umuthi ni gukwira ati o muthenya waiganagwo ni maundu maguo kiumbe na muthenya ucio wa umuthi waiganwo ni maundu macio twakiaririria muthenya wa umuthi ni wagia na mwihoko ona ni wongerera mwihoko muturire-ini ati ngai ni acenjagiria mundu muturire agakuruta mathina-ini agakurehe muturire-ini ungi mwega Njoki aimite kundu handu hatari na umuthi uyu aikaraga kundu etaga gwake na ciana ciake ikineneha na maundu maria agikite ni maigite ni kuga ngai ni amurathimite ni kuri ngai urathimanaga oria mundu ngwitwo Danieli erire muthamaki hindi iria amwitire amuri na kuri iguru matuini ri ni kuri ngai nake ngai ucio niwe wonaga maundu ma hitho ona ngoro yaku muthamaki o ucio ngai niwe uramiona na ni ngakwira atiriri ndugakue ngoro na ndugate mwihoko ni tondu ni kuri ngai ukaga akagarurania maundu uria mathiite akamatua maundu mangi mega koguo wihoke ngai no mwimenye wega ati muthenya umwe wa mithenya ni akagarurania maundu na matuike makwagirira ngakwendithiria wikendi njega na ihinda riega muthenya wa rucio na ni ndoiga atĩrĩrĩ andũ a Orokarau tũticemanie kuo ũthoni-inĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũmwe tũgatwara mũtumia twendete mũno mwana wake agĩthiĩ gũkĩneana indo nĩ tondũ nĩ ciakĩranirwo maitũ wa Karĩma ekũrĩa itũũra rĩa Kagwĩ nĩ tũgagĩmũtwara na nĩgetha kĩmwana gĩake kĩrĩ hau gĩkĩgĩtioikaga na mũndũ wa thirĩ nyaga hihi wee nĩ ũtwarĩte indo nĩgetha Samantha akĩnenehe wega na ndaigua andũ akĩrwo ongerere twana nyaga onawe ongerera tũgacemania mũthenya wa Friday ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtagwo Kagĩkĩ mwana wa ngai o nginya tũkonana rĩngĩ ngai aramũmenyerera thank you. Amen.